themwe hwaini ira aikari agicagia Manguo tauni-ini ya Nyahururu mararĩ mĩhango-inĩ ya gũcokereria mĩciĩ-inĩ kuuma mĩhango ya mũthenya mũgima no maratũnganire na mwaki ũgĩcina nyũmba ciao. Igeria rĩa aikari arĩa kũhoria mwaki ũcio rĩtinakinyanĩra kuona mwaki ũcio ũrarĩ mũnene na ona ngari ya kũhoria mwaki ndĩnahota kũũhoria kuona kũrarĩ na rũhuho rũnene rũrĩa rũracũngĩrĩire mwaki ũcio gũtherema naihenya. Na kũringana na aikari acio ngari ya kũhoria mwaki ndĩrarĩ na maĩ ma kũigana. Nĩ ta nyũmba, nĩ nyũmba nyingĩ tondũ nĩ buroti, nĩ boro ta inya ũguo, buroti inya na ciothe ikoretwo ikomboretwo nĩ andũ. Nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wa mwaki wonekana, nĩ kwahĩa buroti nyingĩ mũno, tũngĩhoya gavana witũ atũteithie na ngari yongerere ĩkorwo ĩna maĩ maingĩ nĩ tondũ yoka ĩna maĩ manini mũno matanahota gũteithia mwaki. Nĩ twathĩnĩka mũno tũkĩhoria maĩ maya ciahĩa buroti inya, nĩguo tũngĩhoya rĩu gavana witũ atũteithie na ateithie andũ arĩa mahĩrwo. Indo cia mamirioni ma mbeca nĩ irathũkagirio mwaki-inĩ ũcio. Gũkũ Makiria ma bamĩrĩ mĩrongo ĩtandatũ igĩtigwo itarĩ na wĩikaro na arĩa marahotire kuonokia indo cia ũnini matirĩ na gwa gũcitwara. Tũngĩũria gavana witũ ndĩritũ wa mũrĩithia atĩrĩrĩ, na arĩkorwo no ahotage atuongerere ngari ĩngĩ ya mwaki na ngari ici ikoragwo ibirĩtwo maĩ hĩndĩ ciothe nĩgetha ũgwati to waumĩra ũgeka atĩa, ikahota gwĩka atĩa, gũtũgirĩrĩria na ihenya tondũ tau buroti ici igĩrĩ andũ acio matingĩakorwo matarĩ na wĩikaro. No rĩu ndagĩka ĩno rĩ matikĩrĩ na ũikaro. Kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyekana. Gũkũ aikari makĩoya thirikari ĩmongerere ngari cia kũhoria mwaki mwena ũcio kuona mwaki ũyũ ũkĩte ciumia ithatũ tu thutha wa nyũmba ingĩ kũhĩa mwena ũcio. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.